Wadi-inĩ ya Gatimo kaunti-inĩ ya Nyandarua turacera muciĩ kwa Stephen Irungu uria mbere ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ atũraga wĩra mĩgũnda-inĩ ya nyanya. Rĩrĩa thirikari yagathĩkire mawatho ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ, Irungu atigire wĩra kuona atĩ nĩ andũ atarĩ metĩkagĩrio kũingĩra mĩgũnda-inĩ ĩyo, akiona nĩ ihinda rĩiganu rĩake rĩa kwĩrutĩra wĩra kamũgũnda-inĩ gake kanini gwake mũciĩ. Ngahanda matunda, ngarĩithia ngũkũ, matunda ma strawberry na ngũkũ cia ici cia Rini Brewster, kienyeji improved. Icio nicio ndiraga nacio na nĩ nyonaga cikĩndeithia. Ngũkũ na matunda macio nĩ cindeithagia tondũ nicio cigĩtũmaga tũhote gũikara, tũhote gũ-sustain thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Irungu na mũtumia wake Mũmbi makiona nĩ wega marĩme gacigo kanini ga kĩaya kĩao kĩa kuota ĩka na mendie maciaro mao nĩguo maica mao mathiĩ na mbere. No mũhaka umagare twathiaga na gũkũ mũtitũ tũgetha mabuti, ũgakora nginya ibuti nĩ rĩagĩtira na rĩngĩ nduma na gĩa kũrĩa na nĩ ũgũcimba gĩtira kĩu nĩgetha wone mũtu. Makiambĩrĩria ũrĩmi wa ngũkũ, matharũ, ndũma oro hamwe na ndare cia gĩthũngũ nĩcio cioĩkaine ta strawberries iria marauga nĩ ũguni mũnene harĩ mĩtũrĩre ya bamĩrĩ yao. Tondũ maĩ no mangĩtũma mũndũ ahote gũikara hau hanini, tondũ no ũkorwo ũrĩmĩte mũgũnda mũnene no maĩ magarĩ ona hau hanini ũremwo nĩho, tondũ maĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno harĩ ũrĩmi. Na thutha wa mĩeri ĩrĩ ya ũrĩmi, agũri maroima ngongo na ngongo gũka kũgũra makĩria ndare cia gĩthũngũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Irungu na bamĩrĩ yake matambũrwo nĩ thirikari ya kaunti. Ndokĩte gwetha strawberry no nĩ ndakorire na ngũkũ, hĩndĩ arĩ na ngũkũ 50, ngĩmwĩra no nginya ngaĩre. To nginya ũkorwo wĩ mũthomu nĩgetha wandĩkane, to nginya ũkorwo wĩ mũndũ wĩna kĩrathi kĩa high standard ta kũrĩ andũ ma MP na kũrĩ andũ ũguo atĩ nĩgetha wandĩkane, na to nginya ũkorwo na mũgũnda mũnene nĩgetha wandĩkane. No ũrĩithie ngũrwe, no ũrĩme matunda macio, no ũrĩithie indo nyingĩ mũno nginya ng'ombe. Handũ hau hanini ũngĩtĩkĩra, no ũngĩira ndũngĩhota. Rĩu Irungu na mũtumia wake maroria a Kenya arĩa matarĩ na mĩgũnda mĩnene na mangĩkorwo na mĩciĩ yao ĩna tũcigo mangĩrĩma, mahũthĩre tũcigo tũu nĩguo magĩe na irio ciao cia o mũthenya na makĩria mekĩre mbeca mũhuko, kuona atĩ ũndũ ta ũyũ nĩguo ũteithĩtie Irungu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Maina wa Macharia.